Niĩ njĩtagwo Joseph Kamau wa Ndung'u, no rĩu cambĩki rĩrĩa njũĩkaine mũno nĩ Mũnjũs wa gas gũkũ Thĩka, ona tũga tũkĩendagia Thĩka na matũũra mothe bũrũri wothe harĩa warũma. Ũyũ nĩwe Mũnjũs wa gas. Wa mbere rĩ, nĩ kĩndũ wĩkwenda kĩndũ mũhunjia etagwo Koherethu rĩ, he maũndũ matatũ oigire ndamenyire wega ũhoro wamo, na akiuga wa mbere nĩ wendo na mangĩ atarĩirie. Rĩu niĩ naniĩ ũhoro wakwa na kameme ndingĩhota gũtarĩria ũhoro ũcio wega, tondũ niĩ kameme ona ngĩ-drive no ndĩkora ngĩhũra thimũ, twanyitanire rĩu nako no ndĩkora ngĩhũra thimũ, ũguo na ingĩgeria ndingĩhota gũtiga ndingĩhota gũtiga rĩu, tondũ it is a part of me, kameme gakoragwo part of me. Ta gũkũ gwitũ Thĩka rĩ, gwĩciria ĩno nĩ anga home of fans, home of shabbies gũkũ Thĩka, ũgĩtara ngũrani ya Thĩka, Buruburu no mashabiki aingĩ nĩ gũkũ mũthuri wa waya Thĩka kwĩ mashabiki aingĩ mũno, no tiga rĩu gũkũ Thĩka kwĩ mashabiki mangĩ tũiguaga kũnene, na ingĩ nĩ tũwaine tũcemanagia mũno, twetanaga mũno, ona nĩ mokaga ona twarĩ na Wanjohi gũkũ Thĩka, nĩ mokaga ũguo makoima mũciĩ kwao magoka tukakuona Mũnjũs makanjetha kinya makangora, ona angĩ maimĩte Nyĩrĩ ya Radio ya Maathai nĩ mokĩte kinya gũkũ Thĩka na tũgĩcemania tũkageithania, rĩngĩ nĩ kũgĩa na magongona na tũcemanagia nao. Rĩu mashabiki aingĩ nĩ tũwaine mũno, aingĩ nĩ tũwaine nao mũno, no ndĩriragĩria mũno kuona mũndũ wetagwo Peter Gĩthĩna. Mũthuri ũcio ndamwĩriragĩria mũno wacemania nake, na rĩmwe ngiuma kuma gũkũ Thĩka ngĩoya mbathi hĩndĩ ĩyo na ndirĩ na gakari ngĩthiĩ kinya Nairobi na ngĩcemania nake kũrĩa Country Bus na tũkĩaria nake tũgĩkena mũno na tũgĩbomu kĩama twabomete kĩa mashabiki, na no ngĩtũraga kinya ũmũthĩ ũyũ. Mwaka ũyũ rĩ, agĩthiĩ kana nĩ gwĩtarĩka wega, no nĩ makĩria ya mĩaka 15, more than 15 years ndĩ shabiki wa kameme, more than 15 years. O hĩndĩ ĩrĩa APM Square mambagĩrĩria na harĩa Kameme TV nĩ gagĩtũkora tũkĩrĩ na nderu rĩu ka FM twambĩtio harĩa kinya ũmũthĩ ũyũ, reke njuge Kameme gagĩciarwo niĩ anga twaciaranĩirwo nako rĩu ũguo o birthday ya Kameme yakinya na ningĩ yakwa ĩgakinya na tũgagĩthiĩ nako kinya mahinda mũico wa mahinda, itha niĩ ngĩthiĩ mbere tondũ kono gĩa gũgĩtũra tene na tene tũgakahoera. Rĩria Mũnjũs mwendia wa Nuru Gas Thĩka rĩu rĩ, no maciaro mau ma Kameme ngũkwĩraga na inia acio tũkĩrĩ ũrata nao mũno, tĩ ũrata nao, tondũ rĩu ningĩ rĩ no nginya ũkĩgĩa na arata, andũ arata arĩa mũgĩteithanagia, tũteithanagia nao tũkũgĩa ũrata, ona tũteithanagia nao maũndũ-inĩ, na ndĩ na kaũndũ nĩ mokaga makani support, mena kaũndũ nĩ gĩthiaga onani, ũguo tũkĩrĩ ũrata na ngenaga nĩ icokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa beba, nĩ marĩtwa maingĩ makĩrĩ kuo we, no makĩoyaga Mũnjũs makarĩinĩra na Ngai akarĩteithia na ruo mboro wakĩnyita thing'a wega. Na by the way Njenga ndĩ mũhonoki na ndutaga wĩra wa gas na ngorwo ndĩ shabiki ndĩ mũhonoki, nĩ tũhunjagĩria athuri na anake makĩhonoke, ũguo na inyuĩ acio ndĩmeraga na mũhonoke wende Ngai, to mũtũrĩre ũyũ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ ndĩkĩmeraga ũguo. Mashabiki ombĩra ngura wa Thĩka ngĩaga kũmũgeithia nĩ mbara, njoke ngeithie mũndũ wa mũcere na hamwe Alex wa Jamii Pishori Rice, njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Kawaya, mũndũ wa waya Mũnyĩrĩ wa waya wa haha Thĩka na mashabiki mothe a Thĩka. Wambĩra mũtumia wakwa etagwo Monica wa Mũnjũs na ndĩihe ithatũ na staff othe a Mũnjũs Gas Limited. Kumagia gũkũ kwa Mũnjũs wa gas ngũthi cia Kameme mwena wa Thĩka zitagwo Njenga wa Boi.